Ntakugeithia na tukunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro wa ini uyu wa tariki 29 mweri ni wa mwambiririo naguo mwaka ni wa 2019 tukehoka ati ni watithia thayo ni thini twagiuka nigetha tugutamburukiria mohoro o toria matukinyire guku metha-ini citu cia mohoro nima reke tukuyukie thiini wa metha itu ya mohoro na njira ya mwanya ikara na ithuĩ thiini wa ndagika iria icigukanire tukorwo tugukindira mohoro turia matire makihungwo ni andiki aitu a mohoro muthenya wa umuthi metha-ini itu ya mohoro rwehoro wa mutho nie njĩtagwo KAMAU WANJIRU na nie ngetwo WANJIRU wa mora mutauri itu na njira ya CIIKO etagwo KIBE hamwe na mara tukuhariria hwaini wa umuthi ni ati Julius Mawathe ni areketie kuheo tigiti wa 1 wa kiama kia Wiper wa kuruira giturwa kia Embakasi ya Mohoro. Magi ni ati bũrũri wa Kenya ni ucokete na thutha hari bara ya kwitana na ndamathia ya ungumania hari riboti irekereirie muthenya wa umuthi ni Transparency International na ruhonge rwa kurwa na ungumania undu umwe na kurunga mitugo rwa EACC kugate ni rurikitie gukorwo rukioya indo nyingi iria cigwatirwo ni andu kiumbe cire cia muingi. Magi na moni ati andu 11 ni marikitie gukorwo makurikanite gutemio yao thutha wa mutino muri uria urahanikire hwai wa ira wa farafara. Ni undu wa macio na mangi maingi tikira kunyitanira hamwe na ithuĩ ndukae guthii haraya. Twambĩrĩrie mohoro na ndamathi ya ungumania ni ati ona gwata ukorwo kuri na thinga mweru kuma kuri honge cia githirikari gwoka ni bara ya kwitana na ungumania bũrũri-inĩ. Bũrũri wa Kenya ni uikurukite ngathi imwe hari bara eno ya ungumania hari riboti irekereirio muthenya wa umuthi igie ndamathi ya ungumania thiini wa thi. Kuringana na riboti iria irekereirio ni Transparency International ni ati bũrũri wa Kenya urugamire namba 144 hari mabũrũri 140 na maria makoretwo magithuthurio ni kambuni ino ira ikoragwo igithuthuria mabũrũri maya ciĩgiĩ ungumania. Mwandĩki wa mohoro niwe Wanja wa Mohoro reke thathaũre riboti ino na njĩra ngindĩrĩku makĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri kwambĩka mũbango wa kũhũrana na ungumania, moimĩrĩra ma Corruption Perception Index niyo CPI ni moumĩte kũrĩa bũrũri wa Kenya ucokete na thĩ mwaka wa 2018. Tanzania irari na point 36 harĩ igana namba 99. Rwanda irari na point 56 harĩ igana namba 48. Uganda irari na point 26 namba 149. South Sudan irari na point 12 namba 178. Burundi irari na point 17 namba 170. Nayo Sudan irari na point 16 namba 172. Riboti ino yonanitie ati mabũrũri ma Afrika ni maremetwo ni kuhurana na ungumania undu uria uramacokia na thutha. Kiribotera Gikuyu TV Deta Wanja wa Mohoro. Na tugethi riboti-inĩ ya kĩhani ati andu 11 ni makwĩte kũrũmĩrĩra mutino mũru wa barabara uria uhanikĩte barabara-inĩ ya Eldoret uguthi Eldamaravine thutha wa matatu ya athii 14 gũkorwo ĩgĩte mwerekera. Macibu eri ni gatagati ka aria marakuire mutino-inĩ ucio na uria urahanikire mathaa manini kuma thaa 3 cia utuku. Ohoro imakĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro niwe John Mwirori. Mutino uyu uria makiria ma andu 10 mateire mioyo yao ohanekire itura-ini ria Manji Kabiamet barabara-ini ya Eldoret guthie mwena wa Eldamaravine goko andu atatu magitigwo na nguraro. Mutino uyu ukuruhanitie matatu ya athii 14 ira irateire mwerekera na kugaragara maita maiganona. Hii imehusika kwa sababu hapa huanga ni a black spot, kuna sharp corner ndo magari mingi huanguka hapa. Hii barabara ni mzuri lakini niyo sharp corner ndo husumbuanga madereva sana. Macibu eri ni amwe aria marakuire mutino-ini ucio. Kuringana na murugamiri wa urigitani thibitari-ini wa Moi and Referral uria uri mwena wa Eldoret uria oikaine ta Polycarp Itara augete andu 8 marakuire hau goko angi 3 magikua makirigitwo. At around 9:30 we received a call that there has been an RTA, a road traffic accident, and we expected patients to be brought in, but then we were able to receive 3 patients who came in 2 were in critical condition
and one was stable, ambulant. We have so far stabilized the 3, though one is still very sick, and the doctors are working on that patient. The other people, unfortunately, didn't make it. We lost on site 8 of them, and 3 succumbed while being on arrival at the hospital. So far, out of the 14 in the vehicle, we have, I can confirm we had 14 in the vehicle. 3 are still being given treatment, but 11, I'm sorry, we lost them. Kogena kuwa ndereba na tani wake ni mahite undu matagikulikana thutha wa turera egukuite kemiko yerekeire bururi-ini wa Uganda kumuda mwaki barabara-ini ya Eldoret guthie mwena wa Webuye. Ngiribotera Gikuyu TV, ritwa riakwa ni Muiruri John Mo. Kiama kia Wiper na kiria gitongoragio ni Kalonzo Musyoka nikihete Julius Mawathe tigiti wa 1-1 wa kuhuranira giturwa gia kishigo bunge kia Embakasi ya Mohoro na kiria gigatafanio tariki 5 mweri wa kana. Kalonzo akiaria ni augite ati ari na mwihoko makiria ati Mawathe ni akayukia giturwa giki na kuria ningi oriti andikanio the aria mari thiini wa ishigo bunge giki Embakasi ya Mohoro magatigirira ati ni makoro makiaikia kura kanyaga gathie gukorwo magicuka miti muthenya ucio. Kalonzo aretie wari wa vishini cia kiama giki iria iri mwena wa Lavington guku mucii wa Nairobi. Ndetono makiria tumiamukire kuma kuri Jode wa Kongo. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka riu ni endekithitie kiama kia ODM kieheria muhuraniri wa giturwa kia bunge kia Embakasi ya Mohoro hari githurano gia gucokerwo kiria gitanyitwo gugatafanio tariki 5 mweri wena. Kalonzo ugite utongoria wa kiama kia ODM wagirirwo ni gutigira kiama kia Wiper giturwa kiu kuona no kio mari na kio kaunti ya Nairobi na oho makorwo mari kionereria kiega kia ngeithi gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta mari na Odinga. Kurumirira ndeto ino kiama kia Wiper nikihete Mawathe tigiti wa 1-1 uria hotani wake wateanirio na igoti itugiru gukirikana githurano kiu kiari na njiriri. Umetoa unanimous decision kumkabidhi cheti Mheshimiwa Julius Mawathe, mbunge wa Embakasi South, kwa marudio ya uchaguzi ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 4. Hatuna shaka yoyote kwamba Mheshimiwa Mawathe atahifadhi kiti hiki. Riu Mawathe mari na Musyoka ni morite ikaria Embakasi ya Mohoro magetikira kwiyumiria kwa wuingi niguo makamwihokera wira wa kumarugamirira nyumba-ini ya iciriro. Will be on a working day. Yes, Friday. I want to ask the employers in Embakasi and elsewhere in the country, in the city of Nairobi, to allow workers in Embakasi that particular day leeway so that they can go and exercise their democratic right. And I want to ask that the voter turnout also be high. We expect that this is going to be an overwhelming win. Mawathe, bunge. Mawathe, bunge. Mawathe, bunge. Ado-ini ha ceceni ya Gikuyu television njitikaga Jode wa Kongo. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ ati rũhonge rwa kũrora na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo mĩega nĩ yakorwo ĩgĩthingatwo nĩruo EACC nĩrugĩte nĩ rũhotete gũkorwo rũgĩcokia indo nyingĩ cia mũingĩ na iria cikoretwo ciĩgwatĩirwo nĩ kambuni o ũndũ ũmwe nĩ kambuni itiganĩte arĩ nĩ indo cia andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria mũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rũrũ nĩwĩtwa Lib Mbarak nĩ ugĩte indo ici iria nĩ hamwe na mĩgũnda ya mathukuru na mathibitarĩ nĩ igũcokerio ene wona mitaratara mikinyaniru yarikia kwambikwo. O hindi oro yo Twalibu ni ugite ati ni mekorwo makiraniria na ruhonge rwa magoti bũrũri-inĩ maundu mege gutigirira ati macira maingĩ na maria marahutania na maundu mege migura ni makorwo makihanyukio na gukorwo makiheo kanya ka mbere thĩinĩ wa magoti. We have managed to recover quite a number of assets, illegally acquired assets, and the commission on many cases has many cases pending in court for recovery of other public assets, which are approximately 12 billion. And if successfully completed, the Commission will hand over those assets to the respective institution, and if it is the government, it will be done. The Commission
is engaging the judiciary to prioritize the hearing and determination of land cases. These cases, they are taking too long, but we are engaging the judiciary, and we trust that they will assist us to make a quick recovery of the same. The best way forward would be that we take this land and restitute it back to the University of Nairobi that was the owner. And we considered a number of facts, whether we should be in court for another 2 or 3 years, waiting to do just that. As you can see, there has been no development here. So the best option for us was to confiscate it from those who grabbed it and return it to the owners, University of Nairobi. If there were developments, then I think our conclusion would have been different, because then we would have to look at the proceeds of crime that were derived from the benefit that was done here, if there were buildings, shops, and things like that. The message is clear, that we will not stop at just taking people to court. What we are going to do moving forward is ensure that what belongs to the mwananchi and what belongs to the government is rightfully restituted to the rightful owner. Na nä ikinya rĩega rĩgĩkinyũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ rwa EACC kuona atĩ ona thukuru wa University ya Nairobi nĩ ũkorirwo ũkĩneo mũgũnda waguo wakoretwo wĩyoirwo nĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ kambuni kĩũmbe. Nĩma njiguire Barak akiuga atĩ nĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 2. Nĩma. No na riboti ya tũkũrehete mbere ĩgiĩ bũrũri wa Kenya gũcoka na thutha harĩ ndamathi ya ungumania. Nyenda kũigua woni waku tũkĩrĩkĩria o ũndũ ũmwe na wawe mwĩroreri. No tũrĩ kũgerera kĩbũgũ 7 2 8 9 kĩbũgũ 3 1 1. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya namba nini. No gĩthiĩ kũrĩa kwa nenda cia kĩrĩu Facebook nĩ Gikuyu Television, na guo Twitter nĩ TV_Gikuyu. Reka tũigue woni waku igũrũ rĩgiĩ ndeto ici ciĩgiĩ ndamathi ya ungumania. Tũkorwo tũkenete tũgĩthiĩ mũthia wa mohoro, tũkorwo tũkĩanĩrĩra kana tũgĩtandaiya woni waku tũkĩrĩkĩria mohoro maitũ. Nĩma mwĩroreri no gwĩka ũndũ ũrũ mũnini no ũkorwo ũgĩtũcokeria kĩũria gitũ nĩ kana we nĩ ũrona ta bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũcokete na thutha harĩ bara ya kũrũa na ungumania. Tũcokerie kĩũria na anja ya A kana aca kũrĩ namba icio wagĩkorwo ũkĩheo nĩ mũruna wakwa nĩcio 0721890311. Kwa ihinda rĩrĩ twĩkirie ro hanini nĩ tũgũcokereria.